Taũni-inĩ ya Gĩtengera nĩkuo mwaho wa ODM ũrĩa ũratongorio nĩ Edwin SIFUNA na BABU Owino ũkwambĩte hema cia gũcakaya na kũririkana hamwe na bamĩrĩ gĩkuũ kĩa Vincent Ayomo ũrĩa wathinĩkanirio nĩ njirũngi hĩndĩ ya mũcemanio wa Linda Mwananchi ũrĩa wĩrĩga gũtabanio kiumia kĩmwe kĩhetũku. Today we decided to come and visit the family of the late Vincent Ayomo. Vincent Ayomo was shot dead by police officers during a rally that we did at Kitengela in a span of 10 days. Makiaria hĩndĩ ya icera kũrĩ bamĩrĩ ya Vincent Ayomo, atongoria nĩ mahinyĩrĩirie rũhonge rwa borithi kũruta wĩra wao na kinyi magĩkũmithia njũragano cia borithi itarĩ kĩharĩro, makĩhĩta gũthiĩ na mbere gũtabania mĩcemanio yao, gũkũ makĩrwo makĩni gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũmagirĩrĩria gũtabania mĩcemanio. Hatutatishwa. Wakenya wana uhuru wa kutembea, Wakenya wana uhuru ya kushirikiana, Wakenya wana uhuru wa kuzungumza na kusema mambo yao. Tunataka katika mfumo wa demokrasia kila mtu apewe ruhusa ya kusema mambo ambaye anahitaji kusema ama anafikiria kwamba ni sawa kwake. Ihinda-inĩ o rĩu bamĩrĩ ya Vincent Ayomo nĩ ikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari na andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria ngarama ya mathiko nĩguo kũhurũkia mwĩrĩ wa Ayomo mũciĩ kwao Gĩthumo, gũkũ SIFUNA na BABU Owino makiranira kunyita itemi mihang'o-inĩ ya mathiko. So sisi tunataka tusimame na familia hii ndogo na nataka niwahakikishie kwamba tutasimama na nyinyi, tuhakikishe kwamba Vincent amepumzishwa, kwamba haki itapatikana, iwe ni leo ama baada ya uchaguzi wa mwaka 2027 wakati ambapo tumefurusha serikali hii dhalimu, lakini ukweli wa mambo ni kwamba lazima haki itapatikana. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo James Gatimo.